Oh, ni cionete? Serious itira guthika. Sina goro nacio. Serious. Kai, katu. Tondu uterega. We atirire tu giku. Gutire? Ogo guku. Riu ri tukiaga itumbe, twage mboco, twage nyama. Ndio ni protein iri kuingitigarite ngirika. Kamande nako no akona. Kamande in fact una kegoro kuingikiria. Arako kahano nyama. Ni indo icio ciothe ni protein. Akanega tore mandaga. Kamande muri ngima nitatene moriaga ni moria ngima boso. Yeni. Na nyeni. Tigo guo. Tene ri. Ni cia tukanagie. Kegurie ni irio iriku ungirwo tha ici uri. Isu cokagia ati ungirwo ri akabohenerio. Kawai ukaririkana gicagi. Taru ithuĩ tũhira twakũraga rĩ. Gũtirĩ irio nyingĩ ciarĩagwo. Gĩtheri nĩkĩo twarĩaga mũno. O nĩkĩo kĩarĩ variety, okay. Gĩtheri mwarĩaga Monday, no kĩmũkarĩa Tuesday, Wednesday. Thaburi yarĩ ho non-season. Ya kwagĩra gĩtheri. Yarĩ kĩnyũ na kana nyũngũ nĩ ĩrakũrĩa nyũngũ ici nene. Hehe nyũngũ rĩu nyũngũ ciathira nĩ gũkire thaburi ĩngĩ ĩho matũ merĩ. Kĩyo ndiamĩ. Ge thaburi ĩho. Asa tigaruge maraudi kana kanyungu no kenato tomato kahagira gumukaigwa tamuguthama we ugiheo githeri theici ono ndawi ni githeri nyende teru kia bebe njwa okay ajua ni kia nyumu kuria eyo na ni kia nyumu keke dikirita kia nyumu keke no ya parent ona twaria githeri uguo ni ndathura githeri Diethuire. No ni nyendete kianjwa. Nitũiguana. Kianjwa ni kiega. Na furi gicamurwo wega na kamwaki ka ngũ. Githeri kia ngũ he kiundu gicamaga. Kaundu gatheri kanungaga. No gũcekeri kia nyũku kiu. Ona taru ungiona mundu rakurugire taru ngiko he murata wako itagwo nyina wa squad wagira kiega muno. Kanyu nyũngũ ile ya tene mwaki agakuruga. Ona ndubatara gukaranga. Niĩ no nyendaga gukaria ũguo. Uyo kwenda kuhokia nyũmũ we. Ndikuria. Kia hinya. Oi, yo kia hinya ati. Isi tu secondary no menya githeri kia tiko kibera tukimenaga. No ni ndi secondary kuma Monday nginya Thursday. No kiuraria. Twaria githeri kia bebe nyumu. Ucoke uthie mucii. Umaga thukuru mucii no gora cenja. Asa. No kirako. No vile maita magire gutigisi tene. Ndwari horo wa tene. Mundu amenya tene ni amenya tene ni tene. Nginya gitia karangagwo. Ndajirie kuria muthenya ungi ni tondu mwiri ni urabatara ni irenge. No irenge ni gakuhe rugano. Ona ni uri karitie biu. Kai. Kwaje hedi. Tutige. Hedi. Papa koguo makosi warumirire ri. Ni tametanire. Kama siare. Guku bari ai. Irenge ga. Keto soki kama. Irenge yaki magwo. Riko gakaundu. Na kwaje mamigaga. Mumaria. Ni mega ni marinaga menyo. Uko ndire guraga. Ile guraga ndawa ya menyo. Ni kindu kiangenirie. No ndiukia no akorereire. Ni ngaragu yari ho. Ya sa he ngaragu yokire ari ago savasi theri. Savasi? Eni. How so? Fiari ya twari ya savasi. Itari na kindu kingi. I mean savasi maita maige. No guko kwiraga riu twari gwa githeri. He ngaragu yokire masavasi. Savasi njega. Oguo ciiragwo. Kama savasi kore githeri. Zokiga tiba irenge. Ende ndajirie kuria karenge. Karenge ni kego ande kendete. Ona tha ici ni ndikaria riago. Na nwe makahuro. Marigo. Masa ni kuri nyeni na ni kuri makahuro. He nyeni ingi meraga nyumu ya batage kagia nginya tari honge. Na tithafa. Mathukuma. Ndioi no ndi tumita to mami etwira ni makahuro. Ni mahuti mamo ni momu hanini kwi nyeni ino ya kawaida. Icio igakimanio kana. Asa ni makeragwo bukaria rangi. Okay gatha. Aya mutheni Thursday. Ni chonjo. We ni ki uraririkana ukaririkana by the way muriraine ni ki mwari ya muno kwanyu. Ni ndamwe ni githeri. Na head twari savasi. No menya ko iciero na godire batu. Tuhagiriru githeri mutondu my dad ni ndete githeri. Giti kwenda. Ni ki hinya. Tucokia nga. Dai thathia ngai dai. Ni twagutea mwathani gutire na ngai ungi ohana tawe rucini rwa umuthi ni tukana ngatho ni tondu wa mawiko maria utwekeire thengiũ nĩ tondũ wa gũtũgitĩra na gũtũmenyerera. Thengiũ nĩ gũtuonera kanya mũthenya ũyũ ũngĩ mwerũ Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Twagũthaitha ũtũhe tha cia gũtinda mũthenya ũyũ twĩna thayũ,
utugitire na utumenyerere naguo wira uyu tuhokeire mwathani tutethia kuruta kurigana wendo waku ithe witu twanengera na mururi moko-ini maku nigetha nakio murathime no mwike wega kiambiriria muthenya baniriria hamwe nawe na muthenya wothe utuhe umithio umanaga na kurwe twiga hariwe ni tondu nowe ungituigana na nowe ungituika icokio ria mavatara maria mothe twinamo na thiini wa Kristo twatukie thai niguo Good morning, mwiroreri wa Kameme TV gakihoka ati ukiri mwega katua kihoka ukiri mwega haria hothe ukiri thiini wa bururi witu wa Kenya wewe nja waitoka cia Kenya ni muthenya wa Thursday muthenya uria gwituikaga ni turirikana atu maundu na ithuothe twi haha tondu hega bara o mundu agereire gekega kana gekoru gutiri gutuikaga maundu mothe mekikaga ni undu wa wega ni kia wega ndu amehogete mwathani ariguo so yo kanegeta tukoo tugitirithania nawe jitagwo nonsi mwari wange thena mabikuma kure county ya Kiambu gikuka guku nigetha ndikoge tu gatana taradino mwathani ahete na ndikire waika niguo tugire njara yemo kana guoko kumwe gutire kwa yuri ikombe na kiara kimwe tukiuga gitiuraga gada ni wenda ni da woi ndutige we kada kucokia kuni aya we maina kihumo musara wa bare ya mutaime mwathani ndo mwagina ke maina ni awa ene kuma kore thini wa county itanga kore county ya Murang'a twaririe Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya thini wa Facebook yakwa ni maina kihumo na yakwa ni Agnes Nonsizi na unitene na ni kundu guothe kana Facebook kana Twitter kana ni mitambo yothe ya ukinyaniria TikTok ndirio kuo no ndikiria wikira ka video ndi ndwakireire tu record turakira record ucio ga kama undu no kire no maya aya sawa no tuthi handu of course atigike ndero studio yes na tugetagira mwirori na ndona ni marahukite na magituririkania matuko ma before niguguga maundu mothe mekika kiega kuri andu aria mehokete mwatha hega sira andu magereire of course rimwe ni tondu wa matuko maria twari yes tondu tariu ri thaici ri hindi ni gitumira tugitaru ciana cia thiku ici ihana hoho ndi ka githeri ni gatukiraga hinya nikia igitheri ciare njega ona riri ona mawira maria twarutaga tondu uguka githeri ucoke ugire thara kianda ucoke ugucie mai uhe ng'ombe ukame utware mune ngo mucoke moke ngo icio ni njigu gutire mbura ngo icio menyoirie gwakana na hindi o mutirarugira ciana imwe igire kana ithatu ni ciana nyingi maundu macio matumire mundu atuike handiko yani ona matururoga ndungithuka thukio na ihenyo isi na nitoriga nginya mucere wi hware wa marigu mari kana mucere wa marigu kuna kwanyu moriaga yeni na niwekire gutumarengere mwe kai ona kwanyu kwani horo wa irenge kwani horo wa irenge noreke igeregere aririaga baithe onyorokete irenge teithagia mwiri tora twagisagi torita marenge twana no mundu ciari boga serito ni bamenyaga ndungirwa kwa istego kwa shako ndungirwa no rukire nyani ni mariga gukuruga cia samukaga muno iri cia yago ya gafiu nikahiya gapiwe ya barukagio ndirikana kundu ginya mamicokagia riko giatia nyeni ya brown tucokia riko by the way ya senjia rangi ye karuta mucuri Aso kale zokeri no mo ke hiyo gutikire microwave nerugirwo aji no kwese ari sokia da tiko hiyo kuiga ligi ndio chapoka nutrient bila mai nyandi hau no boyagia tumetoka mbali tumete haraihu no keto tumaneshe keri nigetha tukimatamba tukimane thedi ni ciringi 300 wena mweke ogukorwo gikihotanira rucini rwa umuthi bata ni ugerie munyaka waku gwikatia so na 5703131 account niyo iyo gwikira kiugo jaza pay bill account wikire jaza pesa wikire ciringi ciaku 99 5703131 account ni mwikira kiugo jaza
Plaza na wikire ciringi ciaku 99 na waikara ukigeragia maita maingi wahota gukorwo wi umwe wa andu ana mekuhotania ciringi 300 guo twina milioni turuma 2 rucini rwa yes kabisa na thengio muno makiria andu ano tugunuricizia kiuga na niwo kwambia gukunegereria Rikiratha imwe cia rucini kabisa ni tumatambure ri atatu tukwambirira mundu gwitwo Charles wa Thabatha akauga ati Charles wiga uhoro wigie TBT yes na akauga ati we ni ahaimbire mubabai ugikahuka no ni muti very soft yes aguthire thi agicora kamundu kanini mababai makimugwira ati gihinduka guoko na no ndahurirwo bara nene muno makiria no Charles wa Thabatha Dr. Hugo Riga hi mine tu hamwe muno kikuyu geithia nyarario muno. Good morning Dr. Hugo. Kwa ndimu geithirie thorovea kana savea kigathi. Yes. Januari thayo rucini. Good morning. Tell MCA watapata sisi 2027 wafanye kazi na pesa hakuna. Sasa watafanya aje? Wanagoma, amesema wanagoma. Wanagoma. Sasa MC ya Kigoma ni kukosa, atakosa kwenda bunge. Atakosa kwenda bunge. Na atakosa fanya kazi. Sasa atakuwa afanye kazi kwa sababu hata gavana hatuwezi fanya kazi bila ma MCAs. Akitaka sheria ipitishwe pale hakuna mtu wa kutengeneza hiyo sheria na kupitisha. Akigoma atalipwa. Akigoma lazima atalipwa hata Manasseh wanalipako. Haya. Sirukubo sis good morning mine na jara hura team na University na Tosh kama ukanyi kafa kinyozi MCA Mwangi Muraya Teacher Dan Simon Montano Resort Reverend Jogwa isika mema hiyo na Maitowini Getao kana mama kirago Mayaihi magi na muthenya mwega magithike muno makiria gikunywa thoko ya Kayoro morning mine na geithiria non season good morning ithuĩ maita maingĩ twariaga gĩtheri na kĩaganda gĩgathambio na maĩ mararu na cumbĩ gĩgacoka fresh yes na ndirikania ũguo gacokio thoko injinia sasa Naivasha we ira injinia rĩu nĩ ndirarikana ira Foko jamba nĩ hũma ya kũrĩma Foko spade nĩ gĩcakũri Foko nĩ hũma ya kũrĩa okay irobe ira nĩ tũrauga kana nĩ hũma kana nĩ kĩrĩa nake mundu gwitwo Martin Karuga Kagwathe aroiga ikaria kandani gakuyo Kagwathe na mugumo-ini kahombo marahuke matidie tha gutiri undu ungi kabisa kura mwena wa Facebook tukiandika ni makiarahukite ngokira ni hindi mundu ugwitwo gucia ni Juma ni hindi akiarahuka ni tuko tukimamurika kahinda gatakiri kuraihu uguo tuko tukinyukia ni rira ine ni kuri lasa na nigetha tukorwo tugikiunanira njongwa na kirugi twari horugie muthi magatheti kwina mundu maingi muno rigwa MC maragoma ugumani uria ugomeire thirikari ino uhana hindi ya hutu metutsi na kwina kindu kigi niki kigida njiguaga ta corruption tari kaundu gathiaga no amotengeraga wetengeraga ririku ni reke ngwire ndathiurukaga maita meri kiharo ririku rita gwati ari 200 meters 200 riri ari akuneganiria kamutirita gwati 400 ni tu karire ni to mitakarire ni riri yo ni ira kunegana kabatoni ya gukira uguo riri ya 100 ita 100 meters iyo ni riri asa riri ru ni ya kamuti ru ndigatiriri corruption buri yo ihana riri thirikari ino ya nguru igatengera kanegereria Nĩ gatengera ikanegeria ringi riri itengera kwa andu igana nyara tamathi hata maita mana yes kenuthu ni anai ni ana wana wake no ni kuri kamwe gathiagwo rimwe ukaneganiriria koguo ni kwaringanaga either way ni manenganagiriria kana mane ona ihenya moya usukani no munengagirio indirect riu hana ni kaya makira active atia maje utengera na ihenya uguo niguo hana I am very active very tondu tari gwikiona tutanira mwaka ri it's been 8 months nginya cumbi nduri uragwa ri chumbi chumbi uko na goro chumbi ajua cumbi nduri waiza kumarira thi ombiru ira goro leo agikoro cumbi nduri uragwa sukari 420 we sukari ndahuteka kilo na tiko guo turiro tukwa sukari turanywa ri wena foithoni wena thumu ni riu ona kare kanini njikagirwo ni masi ndikwenda
to be honest. Rimwe nje kaya na kahua. Sai wa iria ndinywa na sukari. No kahua akindehera no morning. Ne jatirire. Ne ukiongoka naguo brother. Niguo gwika. Need kunywa thumu. So on top of that, ogore goro na ogore ucoke ogore thumu. Ucoke uigue ndawa gutire. Ucoke urware. Ucoke uigue ngari ni cia haicio bei. Ambulance ni bururi ugu tikoragwo. Ambulance tironeka. Thima moto gutikoragwo. Kai. Yani ithuĩ twatigirwo Ngai. Ithuĩ tũrĩ a Ngai we ta wĩtheme aigua cukari tate wega kwa gatikenya gũtarĩ na cukari. Arĩa broccoli. Brother. Ya broccoli. Tuĩka ta poli. Nĩ poli rĩrĩa yaginya nyama. Na nĩguo akoragwo ekĩte atĩ. No ũguo ekĩrĩa. Nĩ ũguo kwa kũrĩa. By the way nĩ arĩ people. We ta mũrie haha nĩ ũguo. Wanjũria irĩkũ. Kama director maitũ mendaga atĩa. Ti Jackson ti poli. Ni hinda rĩa Ngai rĩtarĩ rĩrakinya. Wĩra ũcio ti mũhũthũ. Nĩ rĩgĩkinye. Nĩ Ngai mamenyete kũheana instructions. So imagine nyũmba tinda akiuga nitakunyoa. Gũtirĩ atĩ wagĩra ka boyfriend. Athĩkaga he ũtarĩ na cai. Nĩ kũingĩra riko. Itũmendete mũno. Nĩ ũndũ ũhoro ũcio rĩ kĩo maiga tũratherera. Tulilase. Kiuma hau tuingire? Tuingile gazeti. Gazeti. Kabisa. Yes. Gazeti, ni gazeti na Githweri, zaitwa gazeti. Gazeti. Gazeti, okay. Ama newspaper. Camarera. Thank you muno makiria ngonyitege oro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ na ngwĩraga nduko ithia gũthie matuko mehĩkĩte ta makanĩte rigi 18 na ndũgakĩmake muno nĩ umake ũkĩrĩ ũthie wĩra wamenya gũtirĩ wanyuga kuma na njĩra na indo cia kũheo nĩ ciathirire atĩ no nginya ũkĩrute wĩra koguo ndũgagĩkome nĩ amu ciakorire waco mũgũnda itiamũkorire toro no nginya wĩbarabarie nĩ amu tugaga Kameme gatikĩhana karĩ mũhũ rĩu rĩ tuna kimani haha thĩinĩ wa studio rucini rwa ũmũthĩ na nĩ tũkorwo tũgĩtirĩria nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngairwa tũgĩkĩmenye nĩ marĩkũ maya mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ nguona nĩ maingĩ na ihinda rĩrĩa tũkĩrĩ narĩo no rĩega narĩo nĩ rĩgũtũteithia gũkorwo tũkĩhungura thĩinĩ wa ngathĩti ici ciothe
na tumenye ni mariku maya makihithanitio kuo hatari kuria marigu onawe no utwaririe maretu guthina mbere na gukihinyia ni Joyce MCA ni ukwenda kuigwa muno makiria kuma muthiri mbuge cia hota kuhigwo cia county no ti ni ndoiga no tugukinya hau karibu sana. Asante sana. Kwero atia matuko mai. Mutire na kauru. Ni ndakena muno ni gwikinyia studio ini cianyu cia Kameme. Thank you. Ndakena muno. Kamera no githie mwiroreri no kimwire umite muno ri. Mwiroreri wa Kameme ucio uraria nake ni Kimani wa Kimani kuma kuria mucie wa Naikuru. Kuria mwena wa Naikuru Town West kuria gutongoragio ni mubunge witagwo Samuel Arama. Ini na runguru wa Susan Kiheka ari gavana witu. Ari gavana. Niguo. Na Naikuru no igakuga ni sete. Ni sete tha ici ona mbura ikwethe gemetie muno kuri uronaga Brown riu taharia ke heke wanja giatigire geko ni uri urari gavana wa hau kabere ri Kenyaji arathondeka kiwanja kiretagwo Nyayo Garden ungithie hau umuthi ona mangiruta kariera karia koru ndungikaigua karacungwo ni nyeki wega biu. Yes no wega tugacokeria mwene nyaga ngatho ni ndu mwega tuingire thini wa ngatheti-ini citu ndona kwina maundu maingi muno makiria maingi na agatukwambia cia gacia twambia cia MCA tondu cio cikirirwo ndona page nuthu ngatheti ya People Daily nio marariririo nio marariririo na tugithie thini wa ngatheti ya People Daily tuna Kimani wa Kimani haha ngatheti ino irari horo wigie MCAs maroiga turehei kana tutiria mirango na kire marenda ni marenda mishara wekuru kiogoro na gicunje makoro makian 40% ya mbeca iria gavana makorogo makiamukira na maroiga atiri ni tuheo nginya ward fund ni tondu maroiga ni matuikite ngombo muno cia MCAs kwa hinda inene na ugo ni marenda kwirugamirira matuikite ngombo cia magavana mao MCA aya ri gucia marafuata kaundu gake niguo bottom up tondu rugo kiondi giothe kirakiuma bottom githiete up uguo na mushara maraumenda ume bottom uthie up ndiye kandi marakimenya wega haria economy ya bururi ikarire kwa ihinda riri na gwiciria concerns yao ri actually marenda nginya marenda joherera ciao ni ciambire kweherio niguo koguo ni marenda sitting allowances ikorwo igicokio na marenda hena mbeca maheagwo cia ngari niguo na no mende ikorwo igicokio maraiga makoretwo makihurwo igoti ritahana igoti niguo na uguo ni makwenda igoti riu rikorwo rigicokio na nigetha mbeca cio mahetwo milioni cigana igiri mahetwo milioni 2 ikigurwaga 30%. Yes marauria atiri ni ciake na mbunge matitiritagwo kaithĩ twĩ ciana ciao marauga cia mbunge itirengagwo ciao irarengwo niki na wakirora katiba iria twendayo ri no akwenya ni yakiheire mũmbunge MCA kahinya keho we tondu ni kiuga it's the strongest unit within the constitution is the strongest governing unit riu ngakiona andu aya hihi mayana kaundu marenda gugitindika no warora mishara ri tanu mariga turero maheagwo ngiri 144 niguo na marenda cithie ngiri 390 na maroiga atiriri gicu mangiheo governor ariaga ngiri 900 ma 24 koguo ni maheo 40% ya governor no matirenda 50 gafote tu marenda 40 matikwenda gothe ka governor matirenda ciothe riu nurake imagine 40% ya icio 924 aya andu ni mwaki gwiciria no rimwe ni urata marahihinywo muno wathie kiria tondu rona riu ri ici cio kiringo magoti maria twina mo ri urona mundu ucio arainuka na the wa ngiri 80 niguo na mena ngama mortgage moire ku muno maingi muno tondu makiingira uguo mundu ni akegua riu ni agituika MCA handu hothe hena kanyamu kangioeka ni oyaga na agakiihuria uko ni mortgage car loan ni mani ahatiririku we yasa mani no moda meta mweshimiwa jeri kana mweta mweshimiwa mari ita mwisu wa miwa kana mwishiwa Leure kongethia atia mangiharagania kana mangigamiro ya othe ni tondu kuratwika operations kana mirutire ya wira thini wa county yahota gukorwo igitharara kuma umuthe magirugamia maundu mothe ni marugama tondu gutire watho ri hetukio gutire mbeca ona cia kinya county no na handu hangi ni yakiugirwo nginya mbeca cia county itikiri irakinya no na cia kinya ciage watho wa gucihuthira citihuthika maundu mothe no nginya marugame Karatathi kana bainya ndeto yo ni tabroketio na njira ni gukorwo githomera iguru rigi MCAs maria kiria marakienda
na makinyukite ikinya riri thutha wa thikũ 14 iria makinengeranite gukorwo igikeine kiria muthenya wa ira matari marathikiririo tugithiĩ ũguo ri kwina ndeto ingi haha irehete wari mwari kĩnji mũtĩ na irario horo wigie maundu kuria gwa KEMSA tungicoka karatathi kana namba imwe ni ukuona haria rugongo turero horo igie ati KEMSA boss frustrated me Yes, tells graph to team. Minister Mugima. Atiriri, kai KEMSA no kari kanyongo karia ndigithwire eragwo chovia bura asari. Hii bura asari hari ici hii asari. Ai hando haha ne kwenda hathuthurio na njira yegwete tondu ri. Ona ni twakenina mieri mugwanja thirikari-ini ino tutanjitie kuigua indo ni cianjia kura ni gukiringana tondu thirikari nayo agikoe ni airimu ria nyakondo ririaga uki rikaria njuki rigacoka rigota mwatu yukuria njuki ucoke ukaria kirucio niguo ni kurehe thina andu a karatathi kana namba 5 ndeto ino ni tambukitio na njira njaya iguru rigie cabinet secretary Susan Nakumicha muthenya wa ira arakorirwo gikiuga ati ni akorirwo akigerera ihinda iritu muno makiria akugerera murugamiriri munene wa kuria gwa KEMSA yaretwo atia muiritu ni retwo atia Susan Nakumicha arauga ni Ramadhani aroiga Ramadhani niwe wamuheire ihinda ria riritu muno makiria guka ni process ino ya neti ici cia rwagi ni tondu ni akorirwo agitetia niki mutaratara utarahuthika uria gukiagiriire na niturakirikana skado iyo maundu mari rakorirwo igicungiriria ni uhoro muritu muno kaine ti ici ciri cia cuma kana irathondekwo na makiure no me marugite rwagi ruria guku ni modified ni modified ni rwabatara neti na technology ngwicia ni neti ungi control na remote karwagi gatua kuhituka ukahihinyaga kanyitirwo hau gatagati maundu maritu maya na komishari aroiga ni andikire nginya ECC marwa na nigetha ikorwo igithuthuria kuria gwa iretwo KEMSA na ikorwo igithuthuria arugamiriri a kuria gwa KEMSA no aroiga na kweli corruption ni ihuranaga muno it fight back ati arahurire Twarib Barak umuria kana ndeto ni mukinyire metha-ini yake akimwira aca no uthuthuria ni ukiambikitwo niho hahauga ni frustratirwo gwiciria niho hau riu ri Susan eretwo ate Josephine Josephine arainukire na aria angi maragiko transfer na gikuigua kuinuka ri hau hatire mwago ni guthie mucii na muru na weri andu marori atire muru na ndae na thina niwe menya ni turakirora ni undu wa maundu tete kwaririria muhuhuno wako wi hakuhi we ni transfer wako wi wa haraihu we ugakirwo aria makiugire turi aku muno makirwo we ria mucii ikiunagwo rukomoi kamenya haya ndeto yo mitabie karatathi kana namba 5 no naguo mwena wa mung'ethaniro uratatiririe na kuga aca minister niwe uragirwo gukorwo akiurio ciothe ciothe ni tondu niwe koigi thiini wa ministry woni waku ni uriku hekuge handu ungumania ciara no nginya ikanjia kuorotanwo ati hetinie niwe no haha nguona handu haha ri cikirugwo mari hamwothe uguo magwo ni kurugama kandothe kuringana na katiba ya Kenya ria kiugite mathuthurio menja no ti kuorotanira mari guku thiini ugu Kenya gutiga wira na kuo ri karatathi kana namba 5 urio hauthia hau kianda kidogo ngwire sukari urio uraria urio hana abo withe medino igane wothe no kuratuika atiriri 163 million condemned sugar kana niguo turenderio wi fertilizer no korwo urendirio urio sukari ni ndagitigie ni wero wina makiure kana makiure ticio metallic object iria irabatarwo ni mimera uyu uri kuratuika wari uthukagio na watuika kwi marwa mandikirwo na nigetha sukari ukiandikirwo nginya AG akiandikirwo nginya marwa nigetha akorwo akiheana mutaratara wa uria sukari ungituo ithano kana ethano kuringana uria mukiwitaga ukirugecaga riu ri kuratuika ati sukari uyu he gitanga kianengerio karatathi kana namba 5 haria kianda gwatuika ati he mundu wanengeri wakorirwo ati report irauga atiriri sukari uyu no akorirwo ukirekererio kuri aturenda uria wacokire akiripa kg
na kiambia kwenderia agioka akigerera ika nikio ndagera macini ni ciaku cia korora cuma ndaigua ciagamba tititi na nikiuma na cuma ndigakorwo njamanetie na cukari uyu ndeto no nitukumimurika makiria ndona ni murikitwo thiini wa gatheti ya Daily Nation nitugukorwo tugikinya hau to kuria andu no mararire mucii no mbere nene nyambe ngorwo gikimenyithia mwiroreri onake no akorwo agigitwariria na nigetha ukorwo gitutariria woni waku iguru ni iguru rigie maundu maya mothe ni Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya kana gwitukira kure thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo ngiri na thendio na wakeigua ndikire muhuthu guo kunyona ndina ngiri magana matatu na ni kwitukira paybill ya 570 account ni mwarige kiugo jaza ikira 99 na nigetha wihotanire ciringi ngiri magana matatu ni paybill ya 570 31 account ni mwarige kiugo jaza ikira 99 na nigetha ukorwo kihotanira ngiri magana matatu ni tukiinikiriria ikerekariri ria mbere ikigera thaa imwe cia rucini mwari wa ngethe nonsense ni gukorwo haha nigetha kunengereria kimanjika kiu kia ngiri magana matatu tugithiura uguo tuthiete tucoka thutha nginya karatathi kana baigire kana karatathi kana baigire karari horo igie expensive na cheapest university courses muthenya wa ira ni turakurio tugitaririo ndeto ino na tugakirwo kwina kothi imwe itarakorwo ciina goro ukira iria ingi uguo githomo ni giatuika biashara ni guo kuona mwana wa muthini ndethoma riu mwana wa muthini akirwo ni guthomithio ni thirikari hatire Uni ule wetagwo hasora. Mwana ucio wa muthini ni wetagwo hasora. Uguo ndangika medicine. Ni vulnerable. Ni vulnerable. Kiritwa takiu uguo. Uria withi biu uria muhinyiririku biu ri. Itondu wakirwo kothi ciringanaga na urito wacio ri. Okorwo kothi ni ndito. Ugakirika muhuko-ini uguo. Nacio ciana citu ri ikorora nako. No tukurima mahua ma pyrethrum. Nimo maratigia. Tukioneka ni gugithoma. Ndrona medicine ile. Dental surgery na medicine. Irenda ngiri magana matandatu ma 12. Imagine. Ucio ni mwaka wa mbere. In the first year alone. Ucio ni mwaka wa mbere. Mwaka umwe. Ukendia nuthu eka mugunda. Ngiri magana matandatu mwaka umwe. Niguo. Koguo ri miaka 5 kwendia ki? Ti milioni 3. Milioni 3 ni ciathira. Neno ni bithi. Ndehumbite ndarite. Na weru atiriri ati kuria kwa hutha muno makiria ri ni ta kuria Uzima University na Kenya Methodist ngiri magana matano ma 39 ku ni kuhuthite ate muno makiria urero ni karibu na bure hapana ino ndeto ni ici ni ciarega metheko ni mwaka mugima imagine mwaka umwe wathira magana matano kana matandatu ugakorwo wigireire kothi ya medicine nituthie kothi ingi iretwo ati eno ingi Bachelor of Science in Civil Engineering ni ngiri magana matatu ma 96 kuria Multimedia University ciana citithoma university ringi nigire goro ino ni agia goro nguhupu matikurumetia wara ta uria wa no aririkana makireherwo free primary education ya mwai wa Kibaki giukari nitwacokire kuigua andu makiuga yatuika free nike na gwitu ituraga i free uguo no ukorwo tumbikiirwo kiundu amwe mathome ari wengi mage guthoma no amenya tukirihorugia mathomo kuri andu maturite mathomete nginya tukiuga gukirima ati andu aria gutari na mbeca kiriguo ungirora andu aya ri no akiona nio maheirwo iturwa thirikari-ini ri ni maracokanirira kando na makauga ciana citu no nginya ithome ici ngiri magana matandatu ma 12 gakigairwo andu atandatu o mundu akiruta ngiri igana ciana ciao ithome na thutha wa miaka 10 maundu maria ukuigua bururi-ini wa Kenya ciana citu nginya wira itikuona ikae guthia ati tondu mariuka makerwo riu turafuata merit let us follow merit maratathi waku ndathomire wao ni athomire hau niho tumbikiirwo kiiho tugikathe Ngai ekuo Ndu Ngai na tuhete meci riu tuga nginya thaa ici uruga tugikorwo ni riu tugarwo tuho agikorwo twerwo tumire bara turauga ni baba uraumira bara wiki ri tugakira uguo ri baba ni aramenya uria arauga ni onete maundu ta maya marahinyiriria Wanjiku na nikio roneria aregana na finance bill maundu maya ni makuhinyiriria Wanjiku handu hothe aruma na ndauga Wanjiku ni Wanjiku na Wanjiku ni Wanjiku riu no macoguo roiga atiriri ihuria i scholarship tukumuhe
na akoiga hero bure igituire muihurie kura ihuria kuri koragwo na aria marirũgamagĩrĩra honge icio na no tũrakĩona ũrĩa mawĩra marakiheanwo koguo ri no gĩ predict nĩ amegũkorwo marũgamĩrĩire honge icio cia kũheana mbeca cia gĩthomo rĩu ona icio itarĩkĩire mũno nĩ tũthikana namba 6 tũkorane na Alfred Mutua gũtwĩra kwĩna mawĩra kũrĩa Canada na tũgateng'era kũihũria ĩtagwo visa ndakwĩra the scholarship can visa nĩ visa cia wĩra tũkambia gũthiĩ kũihũria tondũ ũgĩta kwĩna job opportunities waziri mũgima akarũgama akauga apply visa gũkũ Canada kwĩna mawĩra na ndirarĩ kuo ndĩramonire na maraheo andũ a Kenya andũ a bũrũri wa Kenya magakĩũmba kũingĩra ma internet-inĩ makanjia kũihũria mawĩra o rĩmwe nao ĩretirwo IRCC Migration and Refugees and Citizenship Canada Maria ni iruga rĩrĩkũ rĩrĩga tukĩrwo akĩrĩa haha kĩrĩa ngĩigua na mũthamaki wa ruti ya wĩra na mũthamaki wa bũrũri agĩkĩatangatha akiuga ĩhĩ kũrĩa Jerumani-rĩ nĩ kuoneka mĩeke ya mawĩra nĩ mũrĩtwaraga andũ 200,000 o mwaka areka warora population ya bũrũri ũcio rĩ gũgĩgweta mũhũno no ona ti nuthu ya maũndũ macio merũ ĩragwo giving people hope eno hope rĩ nĩ kĩririe njano nĩ hareheragwo goja utaumiza matumbo tatiga tuone ndeto ici cia thagana nakuo ino keno sagana kana tathikana mũgwanja auditor general oiga kwĩna tũmageca tũroneka kuo nĩ tondũ aroiga kũringana wĩra ũrĩa waheanĩtwo maita merĩ kwĩna ĩmwe ĩretwo Lot 1 Keno Sagana Road na kuratuga contractor ahetwo mĩeri 36 na nigetha akorwo akĩrĩkia wĩra wa 8.5 billion shilling no kuragĩtuĩka atĩ kwĩna mawĩra matakĩrĩ mararĩkĩrĩra twakĩrwo October last year wĩra ũcio warĩ 64% complete no tugakĩrwo kwĩna tũmabarabara atakĩhutĩtie twathiĩ rĩngĩ ya kerĩ ĩretwo Lot 2 Sagana Marwa Road ya 36 kilometers nayo yaheanĩtwo bilioni 3.1 ĩkĩaccesswo July yarĩ 55 ya mwaka mũthiru 59% tugakĩrwo hena barabara ingĩ itagĩakĩtwo kwĩna roundabout itakĩtwo harĩa interchange Marwa harĩa ũguo nĩ wakĩhona harĩa Ngurumo tũkerwo horo wĩgira roundabout harĩa Karati na ndĩrona ũtheri tugakĩrwo kwĩna nginya market shades irabatie gũkorwo igĩakwo na no nducio ndu ũrakĩambĩrĩria nginya mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa ma contractor kũiyaga mbeca na matiraruta wĩra rĩ ndiũgathirĩra kũ gwata hĩndĩ ĩrĩa barabara irakĩrũgamĩrwo nĩ andũ hihi nĩ ũrakĩona andũ arĩa maraheo wĩra thirikari-inĩ nĩ mũndũ warĩ na kameni handũ no ũrerwo ĩhĩ cira waku nĩ twakuohera tũrũgamĩrĩre haha rĩu angĩkorwo andũ acio nĩo megũthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra maũndũ ta maya gwĩcia bũrũri no gũthiĩ na mbere na kũhotoma na gũte indo katobe tũikinyie hau tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ marũa tũgũkĩhoka nĩ kĩrĩkio na ihenya na tũbara tũtũ twakũingĩra tarĩu hena barabara ĩngĩ ndĩrona yanga kilomita cigana tũtũ twakũingĩra rĩu twamĩkĩra nĩ kũheanagwo tũcira twamĩkĩra nĩguo gũtirĩ atĩ irakwo gũtirĩ kĩndũ kĩhutie tiĩhutia ngwĩciria nĩ gũkĩhutio nĩ ũhoro mũnene nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa Daily Nation ĩrauga ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ inside Ruto's many battles haro iria ciĩ thĩinĩ wa thirikari ya Ruto no nĩ cia gwĩthondekera mĩeri 8 cia gwĩthondekera tigũkora aca agĩtwĩrĩra maũndũ na ndekũhingia rĩ to nginya agakĩhũrwo na mũcami wake na tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ akorete maũndũ maritũ mũno makĩria marĩa matũmĩte which have forced him to shift positions on campaign promises he made nĩkĩo araugire atĩ we nderanĩire bei ya gas nĩ gũthiĩ thĩ nĩ inyuĩ mũtaiguire augire mũtũngi mũtũngi ũkũgwa bei ndiũkaga we no ũkĩhũthĩra mũtũngi wa mbeca icio mũtũngi wa ciringi 300 ũkĩhũthĩra mũtũngi wa plastic gũkĩrugaga kĩma araugire nĩguo eranĩire na tũrero horo wĩgiĩ inflation high cost of living ũcio nĩ ũmwe wa marĩa makoranĩte nake corruption scandals nĩ tũrakĩigua KEMSA na gwa cukari weyo cukari nĩguo ũcio taxation
nä tå raigua horo wä magoti nä gå kama nginya ä rä taciarä irerwo na ngai atä rä rä kauntä gå korwo igä cerithä rio mbia gå tirä kauntä rä na mbeca ä ndäronire må thuri wä haha nä gå kua arakuire nä depression å rä a å rarutaga nguo haha treasury nä å ndå wa mbeca pending bills ikarehe mathirä maingä agakorwo agä tahwo nä bengi akä auctionwo mbeca arutä ire wä ra rä u kauntä citarä mbeca contractors matirä mbeca bå rå ri ndå rä na mbia niguo tå rä horo wä state jobs mawä ra å rä a marakä heanwo mena kä menyano kä å ru må no å raigua no rå rä rå mwe rå raheo mawä ra marä a mangä matigara må kagayana okorwo nä ta marä a marega kå heanwo nä må thenya wa iraio tå rakä ona kå rä a cumarä nao marakeo preference ya mwena wao gwakä riga nyå mba itå na nä ho makä rå rå nganire magikiuga tå gå kä ra tene ndå gagä thurä å yå rä he gwathire atä tå rä horo wä giä nginya strike threats by workers å guo nä gå kå hanä ka na niä ndä na kä eha na matiambio nä MCA na mandagĩtarĩ nä wacio mandagĩtarĩ nĩ wacio arimũ nĩ acio andũ arĩa mararä kia kuma magathiĩ retirement gå tirä må ndå rä å rona mbeca ciake ukona hau henaho hena kĩeha harĩ ona kä rä ro kä ngä nakä kä roka maå ndå ma NHIF atä må rwaru athiä thibitarä nginya kinya thikå ya kana nä ara encourage athiä akahonera må ciĩ tondå gå tirä mbia tå rä horo wä debt crisis mathirä no nä atwä rä te atä aingä ra we ndagakomba no combing no rä u akombete agakomba nginya agatuä ka cob no rä ga nä irima rä rä a akorire må rä ona akiuga nä irima rä nä thirikari ti bengi atä yathå kå mogakora atä nä handå mbeca cigä two hamwe thirikari ä hå thagä ra mbeca citå iria atinda kä rogota magoti å gakora he contractor ararutä te wä ra wa mirioni 10 ciaingä ra kenda bakå nengerwo 4 ũguo mbaä hwainä mbeca nä iria cingärie kiroko ciatinda ikä rä handå rä u må ndå agä kwä ra nä akorire empty cofa rä nä arakwä ra makane gå kå henia arakå henia opposition protest hau nä ho tå rorete na protest io ndä korwo teo ärarä ho wiki icio igä rä cirahätå kire ithatå aca å tå tirarä na må ndå wä tagwo civil servant rä u nä aingä rä te protest-inä ĩyo ya opposition nä tå rarä na mandagĩtarĩ macio nä maronaga he kä ndå marate nä hararä na må ndå å taratocetwo ndoco ici ciragä tocwo tha ici rä u å kä menye harä a gekå rurumä ra all the protest no nginya nyite thing'a gå tigå korwo gwathå ka makä ria gå tigå thå ka ngai ena ithuä ndaragå ririe mbura at least mweri wetano mweri wetandatå å gä thira rä tå kå rä a twaru nä tå coke ndä-inä cio nä karatathi ka mbere ndeto icio no cio nä karatathi ka namba 4 karatathi ka namba 5 igå rå rä giä å rä a William Ruto thirikari yake yaitarie na maå ndå marä a mamå hete warä mwarä harä a rå gongo biå nä å rona må ndå å gwä two njä ra-inä na 26 angä å rä a wa kå rä a kebs nä marairwa mbai må rä a må ciä nä tondå wa 160 million expired sugar karatathi ka namba 8 nä tå ratarä ria igå rå rä giä ndeto ä no na tå gakä rwo atä thirikari nä irakorirwo kä amba kå rå gamia wä ra maabitha a 27 kuma honge itiganä te thutha wa kå rekererio gwa cukari å rä a å ratuä ka nä cukari må thå ku na å rä a warä å thå kangio kuma mwaka wa 2018 å ratå rä te wä gä two kå na thumu å cio wau atä ratå rä te harä a thä ka nä å nguona tarä guo bataraitha ä no ä raheanirwo nä wamenya nä rahana tarä cukari gakorwo ä kä hwaiti å rakä iguaga arä mi makiuga moe DAP wahanda å tigagwo na thithino wa bataraitha no ä no å rahanda å gatigwo na rå kå ngå handå hau hena kä riga rä u rä ndeto ici cia ungumania gana ikå ritå ha tondå må no makä ria hä ndä ä kå hutia irahutia Wanjikũ direct Wanjikũ no ũraumĩra tondũ cukari ũrathiĩ rĩu kũhũthĩrwo no ũrahũthĩra Wanjikũ no ũhũthagĩra cukari na nĩ tũthimithagia nginya ka 50 utigaga gũthimaga 50 nĩ tũtũmaga twana twitũ cukari nduka-inĩ oka gaikinyia mũciĩ nĩ kamumuthire na haha thĩ gatũra karima gakĩrĩaga rĩu kararĩa thumu ro uyu horo ko takeri kwa so ni ro etagwo ro uyu ro utari mu ro utari urarugwo rĩu rĩ ngai githirwo nĩ gũtũteithia nĩ gũtũteithia tũkũmũhoya tũtikũgũagũa no hakinya nĩ hau aigua ha protest hau no nginya tumĩre nĩgetha tũhũrane na maũndũ marĩ mothe yes tathiga tuthi no ngathĩti ya The Standard irario horo wĩgie
cost of top varsity na TVET courses ni twakorwo tukiarĩria ndeto ĩyo ngwenda tuthie karatathi ka namba 8 na nigetha tumurike mangi maria ndirona mekiriirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Karatathi ka namba 8 ici waigua tingi nĩ ici cia kĩndũ gĩgwĩtwo bipartisan team Pixifuna na mũndũ gwĩtwo Sigei makorwo magĩgĩtongoria reconstitution ya IBC. Ndeto ingĩ ngĩenda ũnyite na ũrũmie nĩ atĩ nĩ marakorirwo makĩiguithania atĩ mĩario ĩno to nginya atĩ ĩkĩrwo bunge tu no nĩ gũkorwo ĩkĩrĩtwo nginya nja wa bunge ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga akoretwo akĩendekithia. Nĩguo na ndeto nĩ njega hau nĩ ndĩrona mekĩte wega tondũ IBC ĩyo ĩngĩrathire ũrĩguo ĩrahanaga no ta kuga 2027 gũtirĩ gĩthurano no ta kuga atĩ kũngiumĩra handũ by election gũtirĩ gĩthurano tondũ timu ĩno nĩ yatuĩkire ya kwerekera kwegemea mwena ũmwe no rĩu mangĩkorwo maiguithanĩtie ũguo rĩu nĩ ikinya rĩega na tũkwĩhoka nginya maũndũ macio mangĩ matatũ mana mendekithĩtio marĩrĩrio nĩ bipartisan team nĩ mekũrehe matunda. Tukiriro hau karatathi ka namba 5 ngathĩti ĩno ya The Standard ĩraria ũhoro wĩgiĩ Furious Ruto fires warning shot to state officers over corruption. Muthenya wa ira nĩ aracemania na ndundu ya ministers kũrĩa arakorirwo akĩmahe mĩrũgamo mĩrũrũ mũno makĩria na mĩkana igũrũ rĩgiĩ kwĩingĩrithania na ciĩko cia ungumania na kũragĩtuĩka ndeto ĩrĩa mũrakarĩtie mũno makĩria nĩ ĩno ya 3.7 billion tender na ĩrĩa kũragĩtuĩka kũrĩ na minister ũmwe na family yake arĩa marakorirwo magĩthingĩrĩria ũhoro wĩgiĩ tender ĩyo gũkorwo ĩgĩcenjio maũndũ nĩgetha kambuni ĩrĩa ĩrahĩtũkĩte ndĩgakorwo ĩkĩnengererio tender ĩyo no ĩkorwo ĩgĩthiĩ ta ũrĩa minister ũcio ekwenda. Kwa tuikire kambuni irarĩ 16 na ciatuĩrio igatuĩka nĩ irahutania na ũmwe wa arĩa athurĩte thĩinĩ wa ndundu yake ya mawaziri. Kaũndũ kau ti kega. Kau ti kega no nĩ eka wega nĩ gũikia mĩrũri tene. Agĩthiĩ agĩkinyangira makinya macio tondũ kambeni-inĩ yake ndĩiguire handũ ona hamwe augire nĩ akarũa na ungumania no haha nĩ onania angĩkorwo nĩ egũkinyĩra makinya macio ungumania no akĩrũe naguo. Angĩkorwo ũcio nĩ ũmwe wa mawaziri make ũtongoretie ungumania wa gĩthemba ta kĩu nĩ nguona rĩu nĩ ikinya rĩega. Ĩkoratuga kwĩna waziri thirikari akorwo akiuga ndigwĩtĩkĩra andũ arĩa me thirikari-inĩ yakwa gũkorwo magĩthũkangia mbeca public funds na ũguo arakĩmera matigane na mĩtugo ĩyo narua na metoke. Tũkwĩhoka nĩ ũhoro kũhinga tũgagĩtuĩke no ũhoro wa kũgweta no makinya mage gũtacũkio. Mangĩtacũkĩrio makinya na tuone nĩ matacũkĩrio no amenyo na arĩa angĩ no megũkunya gũtũ. Nĩguo funding delays counties engage shutdown gear. Kuratuka counties thĩinĩ wa The Standard harĩa rũgongo nĩ ũkuona counties nacio no irathi na mbere na gũteta igũrũ rĩgiĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna ũndũ ũrĩa ũroiga wahota gũkorwo ũgĩtũma matirie mĩrango. Counties citirĩ na mbeca na nĩcio ciracemania na Wanjikũ tondũ tũragĩtũhũthĩra thirikari ĩno yokire ya ũgatũri kũringana na katiba 2010 na mbeca icio ingĩaga gũkinya macinani kĩrĩro kĩrĩa gĩgũkorwo bũrũri-inĩ witũ tũngĩgakinya gũthoma budget ti kĩrĩro kĩnini. Tarĩ nĩ tũtete mũthuri ũcio ndagweta ona kũrĩa makaunti-inĩ ona gwitũ Naikuru no ũrakĩigua andũ makĩrĩra no governor wa gwitũ ndaiguire aheana mwĩhoko wa atĩ nĩ ekũrĩha pending bills out of 3.5 billion nĩ araugire nĩ ekũrĩha 1.8 billion no angĩkorwo ndarĩ aranengerwo 1.8 billion icio gũgũthiĩ atĩa. Kũratuĩka metereire 94 billion iria itarĩ irarekererio. Leke tuthie thĩinĩ wa ngathĩti nyitĩte gwĩtwo ya The Star. Ngathĩti ya The Star karatathi ka mbere kararia ũhoro wa kĩ? Karauga Ruto's new look powerful National Security Council. Harĩa igũrũ ĩkarehe Attorney General wĩtagwo Justin Muturi, ĩkarehe General CDF General Francis Ogola, kĩanda wake ũgakora Japheth Koome na NIS Director ũrathurwo mũthenya wa ira gwĩtwo Nurdin Haji. Mwena wake wa ũrĩo hagekĩrwo mbica ya mũnini wake DP Rigathi Gachagua na Defense CS Aden Duale ona ningĩ CS Kithure Kindiki na Foreign Affairs Minister Alfred Mutua agakorwo harĩa na ũgakĩrwo all new faces save for president who sat in this council
in the last regime. Niona neo sejagia. Neguo. Na riu aya neo tungiuga. Ino neo kitchen cabinet. Neo kitchen cabinet. Neo me haria riko. Neo marugaga makihuraga. Security othe ndona arora. Ino ri. Yokuga. Heno horo. Ndona ndole heo ina ya defense. Heno horo tondu ngikirora ka defense haria mwena uyu. Orenul Haji mwena uyu. Ndiraigua ni murahingurire mihaka ya na guko Shumari. Tuna makara tuli huthagira ma Shumari. Ira ndu megutongera njira iyo. Na tuthimu tu nona thimu iria wiragwo ati watu guchanjio kaiwe makinya maku thiini ni ikwanjia guka riu tondu ikigeraga njira iyo. Riu uguo niguo gukihana na ukona security muno makiria onako tukirora ikire yothe ka kitchen cabinet. Turakiona hinya muingi. Hinya wi haria na tutikurigana ndiriri uyu ni DPP no DCI hena DCI etagwo Amin riu akiona agashumari gashuri kau kari ka mushumari guona to gwiciona ene gufatie guthie interview tondu riri gwicia ngwarie na ndwale ukihithania kuwe gwiciria ucurio ni urakuonia hinya wa thirikari wi mwena uriku na riu mangi hinya wa thirikari ungithi mwena ucio ri nie ne he mundu ndona akiona thina ucio uraria toguo turaria tondu Shumari ni tumoi na ni toi ni marika hinya kehoka kugucania biashara-ini na tukionete ta Isiri uria gukihana ino Nairobi ino riu Nairobi town Isiri ona gwitu Naikuru magiukana nditi iria turona magukana kuringana uria makiarwo muraini ri mundu uria gukorwo akinainio ki biashara nturamenya no wane no rututina kiuge thi njui neguo tutiwita muthenya tondu ndirona riwani ria inama neguo ndakena muno ni gukorwo twi nawe tukimuramura maria me magatheti ndeto ci mu Kenya o haria hothe ari ni egwatire kagatheti karia kendete guthoma akionere maria meho kabisa na njira ndikiru neguo no gutema twatema no muno eithiranirie neguo na nigetha ndukana kirago kabisa neguo no wega muno magire tumana kimani wa kimani thiini wa studio sito na huni hoto gukorwo tugikirira gaturumo cigi njuki muhungairwa na nigetha tukorwo tugigicenjia tukorwo tugithie kayo karo riri na waigwa kayo karo riri tukuhingurirwo ni nonsense mwari wa Ngethe uria uguka na ciringi 300 kuma kuria kwa Jaza M-Pesa paybill number 570 3131 na kila 99 tugiuka akunegereria kimanjika kia 300 na ndugathie kuraihu ni turacoka na esimu aturani atire kai guthiaga atia tugathie kuraihu Orerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune